Yes, Kate. Niko poa. Gacai gaka nĩ kahoro ti kahiũ. He ndimũ ya Gĩkũyũ atĩrĩrĩ. Ũkarĩ mũhithe. Cia mũkarĩ irĩagwo na mambura. Aca cia mũkarĩ irĩagwo na mambura. Rĩu renda kũnjambia na ndakũria kũgũria cai warega. Mwĩroreri nĩũrona atĩ ndĩrabatara kwĩrwo ũrĩa hatĩrĩirie. Nĩkĩo itakanora. Kuma tuonana. Hĩngĩte mũno. Atuaga nda yakwa thomagĩrwo kamũharie kahũna. Hamba kukutiri hona. Ona kiugo. Gũkĩhana atĩa nĩwe? Nĩ gũthaka. Mbura ĩno no ĩtarenda gũkĩa. Ĩtarenda gũkĩa. Ĩraura. He andũ marĩkũ moigaga atĩ kaba gũikara kona-inĩ ka nyũmba. Ũkĩra nyũmba ya kona-inĩ ka nyũmba. Ũkĩra gũikara na mũtumia kĩmbĩmbi. Wa kĩmbĩmbi. Aca ĩyo hau tiho. Tiho nĩ ha. Hau harĩrĩ ha kĩmbĩmbĩ nĩ kaba gũikara na ũkome mũtĩ igũrũ. Ũguo maandĩko. Ũguo gũkĩra gũikara na mũtumia wa kĩmbĩmbi. By the nĩ maandĩko ona serious note. Nĩguo. Thĩinĩ wa ibuku rĩatũmwo rĩ rĩtirĩkĩte na emeni. Rĩatũmwo. Rĩatũmwo. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere kwandĩka episode citũ tũkandĩka. Rĩu nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno Ngai marĩa njĩkĩire. Tũgathomagwo. Tũtagakorwo thĩno. Ũndũ ũcio nĩ ũmakagia mũno atĩ mũthenya tũgokĩra. Kwĩrĩka tũtirĩ gũkũ thĩno. Ona tiga gũkĩra. Kwĩ mũthenya ũgakinya. Tũkomire gwitũ no tũtikarara gwitũ. Kana tumire gwitũ. Tũingĩcie guoya. Kana tũrare gwitũ no tũtigũtinda. No nĩ wega gwĩtĩkĩra. Arabu ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno Kĩtĩ-rĩ nĩ atĩ he mũthenya mũndũ no tiwe mũndũ ekĩragwo gathandũkũ keho na gatirĩ ventilation gatirĩ dirisha. Na mũndũ ũcio warora arĩ mwĩthonori gũkũ thĩ ĩno. No nĩ rĩu kau ndũrabatara. Tirĩ dirisha na ventilation. Na ũgakorwo kĩrĩa gĩgĩaku gũkũ thĩ ĩno no irima. Tiguo? Irima Ongeciria ũguo andũ ũngĩenda wana. Tiga ũguo. No ũngĩciria maũndũ ta mau ta maka ndũngĩkanyarara andũ. Ndũngĩkanyarara andũ. Exactly. Na ndũngĩkahũthia andũ. Nĩguo. Na nĩ ũngĩtuaga andũ othe rĩ nĩ andũ a bata. No gũtĩa andũ. Which is very important. Very. Tondũ rĩmwe rĩ andũ nĩ metĩaga mũno na magakorwo mena tũmaũndũ na in fact na reke ngwĩre no arĩa mena tũmaũndũ tũni nĩo metĩaga nĩo maragia mũno. No andũ arĩa Ngai arathimĩte wega ona matiaragia. Ona andũ akũgwĩra nona andũ akũgwĩra. Nĩ ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩmwe ciana igĩrĩ ciarĩ thĩinĩ wa nda na mũciarithania akĩona kamwe nĩ karuta guoko. Tondũ mũndũ ũcio ciarithanagia nĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kuma nĩ mũtwe ti mũndũ uma na guoko. Rĩu akĩoherera karũrigi guoko kũrĩkũ nĩ gwacokire. Na kana kau no gatiarĩ kega tondũ gekũgĩrĩte kina moko. No ũhoro ũcio ũranyonia atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe woete na moko gĩtigũteithagia. Ngai agĩrĩirwo ekĩre kĩndũ mũtwe. Idea ekĩre mũtwe waku. Kĩa moko gĩa kũneo moko nĩ gĩkomboka. Tondũ thithinĩire nĩ ta charity. Ona kũgwĩra you have no value. Ona kĩrĩa ũtunyanĩte tondũ no aikirie guoko ũgĩtunyana. Tondũ guoko nĩ gwaka atĩa nĩ gwa gũtunyana. Na gũgacoka na kũu. Ngai aheaga mũndũ rĩciria. Na nĩ ndĩreciragia hĩndĩ ĩmwe atĩrĩrĩ Kĩtĩ nĩ wega mũndũ agakorwo we. You become you. Exactly. Na wakorwo wĩ we rĩ nĩ ũrĩ appreciate-aga gũkorwo wĩ ika. Tondũ nĩ harĩ hĩndĩ ũngĩona mathĩna. Kana rwĩmbo rũrũ nĩ warũĩ nduĩ nĩ wainĩte no twarũkorire kuo. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja. Ona wona thĩna ndũkaguoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ona wona thĩna ti mwona thĩna we wona thĩna
wihoke mwathani ndukahotwo no mumenye wega utari na nganja kiti no ukuithie muthuri andu o moke gucakaithia wicirie ni gucaka maracaka no maracaka tondu niki kiratumire borege gukua we ni urabati gukua koguo kiria maracaka matiracaka ukwite wewe muoyo niki nawe tondu ndumoi umehokete ri ugathie kuhoya kirira kwi Herode o riria wi Herode arenda kuraga kiria githini waku yani nditakuhoya thabibu gwikaiaba thabibu rekaiaba kana ndogui itingikuhe nigugutheca igugutheca uthie gukaiaba he thabibu tege thabibu ngaruge njohi igugutheca thabibu ngaruge igugutheca tukaribisha ndo bishop ruo ni personal tutorigira rwimbo ru ringi tondu ni twaina uru nene ugutongoria ngume thutha wihoke mwathani rugendo-ini no mumenye gutari nganja ona wona thina ndukaguoya wi guoko-ini make ndukahotwo mwiroreri wa katejijo official ni twakunyita ugeni rucini rwa muthi na twagukaribisha thiini wa tabarira itu iria tukurehagira o muthenya wa Monday o muthenya wa Tuesday o muthenya wa Thursday na o muthenya wa Friday tukunyita ugeni na tugucokeria ngatho muno tondu mukoretwo muri a kirathimo mugatunyitirira na njira nene muno mugatwenda mugatutara mugatugiria mugatukania gaitwaro murathima and we don't take that for granted we take it positively na tukauga ni wega ni tondu wa maundu maria mothe mukoretwo mugitwira mugatwandikira muthenya umuthi ni tukumunyita ugeni o hindi ingi twina Bishop Shama na nigetha tugithome na nitui ati hindi ciothe Bishop Shama hindi iria aigira haha mitambo-ini ino itu ya katejijo official ndari etikira gututiga uguo akoragwo na kindu akoragwo na kio gitu tukohigirira muno maundu-ini maingi muno na tukagia na ugurio na umenyo na muthenya wa umuthi ni tuoka nigetha tukiyumire ona kindu nigetha tutigagithie o uguo na ni twakimunyita ugeni kuma ri twambiriria tabarira ino nginya hindi iria turi kimirikia Ngai witu akurathime na agwike wega. Yes, Kate. Karibu sana Bishop. Yes. Yeah, good to see you. Good to see you. Na nindetikite mwathani akumenyereire kuma thiku iria twiriganite nawe itari ya tene ndenda gwikira thimu ni silent nigetha ndigaki turehere maundu mangi ma gugikorwo ati ni gukirira tondu andu no maragitwariria ona hindi iria tugiikaritie uguo amwe matiwe bia tuni kurekondi turekondaga na Ngai witu akiri omwega na nitumendete we ukoretwo gitwariria we ta subscribe ite ndugitikira gukorwo wi part of this family na ndwa niega yes matiriga kuigwa geithia ciaku tukimageithia mwiroreri ne ndakugeithio kuria guothe uri Ngai akwende na akurathime ni ithuaya enjoy ni ugutwetereire twagiuka na tondu ya mundu mwe ethiagirwo gutukari tukaturieri tutietuka tutakinyite gwaku mboge duka-ini re gutie tukaitathiete Decapoli ngongo cia Decapoli ngacemania kana u mundu cio Ngai ni arorathimo na ni wega gutambura maguta muno muthuri ucio gwitwo tomutande Decapoli agicoka agitwo kahii no he andu angeni ni murakirwa ni ndikonde kahii ngoni mundu ni kahii dawa andu ni mabatithagia mundu taruo na ngiraga ndu etagukiraga nduri wakira eni wairo twakugeithia maitha we ni fani bitu muno na wairo ari kaundu anjikire hindi imwe twaruta rwimbo rwa mbere aturutire bica igana tukatuni Ono choro ndini. Rewe. Ano ire akire iguru mundu wa Ngai reu. Ngeina ngehutia na ngikara na haro iruri. Haria kihunguro. Ndari na Volkswagen Beetle. Ndigithuka niokire gwakwa na kinjira erwo ni Ngai. Andu ale mission. Na no ku finance. Ngemuria ku
ndenda gutware gwitu rori Kasuku na Njororok na riu ndanjiririe rwende guthie kuina no anjiririe ndenda gutware uhunjie agekira ngari maguta na gya kuria mundu cio ni mwenyihia muno waya agatamburuka kamuhaka giko is a great servant of God. Ona ndendaga kumenya kana andu acio oiria marihia ndekubagaina kariha ni wira wakwa ni kuhunjia ndainire ona rwimbo ona rumwe githuka twarikia kuhunjia tugioka haria Njororok kuthambithia ngari kawocie hau hitukagira hau ngamba kurugama bara-ini ngari igithambio akinjira atiriri mutungatiri ndona coil spring ciana cia Pujut cia njoya iguru nae wacioya ndiari no gurio no weri kumbe ona ngithi kuhunjia ari mahoya-ini na he kindu kiria giari thiini wa kwenda gutamba so ndamwirire Ngai ni guturathima tukiuma kuu tugiuka kihunguro ngimurugira cai akinjira thii kuina rwimbo rwitagwo Kahii na bahasha no ni ya kumutungatiri bahasha ya mbeca ciari 6,000 ndatire uturaria negatene that was money akinjira ino ni taithi ndigithuka agithie kuina rwimbo gwa studio itoikaine yetagwo Big Heart kwa Waweru and ndire mwega ndire mwega ni agirire UK na toni njui ni agutuona twakugeithia muno no Waweru kana Wanyoike sorry Wanyoike Waweru na Wanyoike ni urathihane Wanyoike ndari mwega ona hanini ni agirite ona uthi mwagiru muno ni agirire nyitiro ndagirite no ekuo ndukamucambie Waweru ri amine Wanyoike ni kwathire kuina rwimbo mundu gwitwo Githuka wanyita wamuona mwire na umenye ni aregire gukua ndagukucia mbere muno ngire ndingiko no igwa wa mbere studio ndio ikaine ni wathi kuinira na ni atiga ati ya mutungatiri a sponsor guthi kuhunjia acoka andigira bahasha ndamwira ine rwimbo ruria inire riu akahindia menya ni kiaraina nie ndona ndamuthaithaga acokere Dekapoli akinjira ndathi kuina ruru believe it or not aina rwimbo ruu rukimuikia mbere muno na ndithaithaga andu ni wega gukurana haria maguta mari so Githuka ngwiciria riria arorire ri o uguo ndari na inire ni arorire akiona hahe maguta and agithie kuina na maguta macio and it was the Rema season the Rema season riria ciana vi ciarorire haria mari ni hakunderu mendire guthie gutinia miti ya gwaka kutheremia but they never went alone mathire na ndungata ya Ngai na ithanwa riagwa makihota kuga ni haha mundu wa Ngai akiruta ithano tondu riari ria kuhoya ithanwa ni maisha matuikaraga na nikio urona kuheretho 10 aracokera ithanwa ringi tuha mwaturi wangu arutaga wira muritu maisha maya maitu ni ithanwa na yagirirwo kuhera mangetuha na ithanwa ni mutwe waku to mundu ni mutwe ndaruta wira ucio to ni njui muru ithe witu onake kuri ari no acoke thutha one ni hari undu ekeire Ngai akimuikiria maguta macio riu horo ria wakuona coil spring ikimuikia iguru icio ciari cia kumuikia gishuti na coil spring icio tondu nani nionire ne ndaneo the same month ngigia Pujut 504 na ndiari ya kugura yarehirwo mucemanio-ini KWB uguo ni kuri andu Ngai o aheaga cioneki makona na ni wega gutwaranaga na andu monaga mundu wina maitho arona because the worst thing that can happen to you is to become spiritually blind. When you're spiritually blind, you are doomed. Na purpose ya Roho Mutheru ni guka gutuhingura maitho na nikio ona hendiria andu matwaranite na Elijah makiuga gukaya makiugaga ni thu ni mamwetwo thutha Elijah ugire hingura andu ya maitho mone itariria ri thutha wao ni inene. You see this kiugo kia Ngai Kate
gigitaurwo na Greek tondu kiugo kia Ngai nikio twaragia na nikio mihumo na nikio gituturagia. And actually thino ti Ngai wombire, thino yombirwo ni kiugo. Ngai ni kuga ugaga kugie, nie nawe ni ithuĩ twombirwo ni Ngai. But everything that you see, we will call them the graphical feature, were created by the word. The word is Jesus. Na translation ya kiugo word ni kuga graphe. Graphe ni kuga the written word. Na nikio Joshua rilo, thou shall meditate upon the written word. Nyuravatara gugithoma. Ugithomage rucini na hwaini. Meditate upon it. Read that word. Na Daudi hende mwakiuga nĩngwĩhithĩra kiugo gĩaku ngoro-inĩ yakwa ndikanae gũkwĩhia. You hide the word of God, you read the word of God. Na he mũthenya ũka-withdraw kiugo kĩu gĩgũteithie. From graphe to the yaga rogos. Rogos nĩ kuga the whole counsel of God. Ũtari wothe wa Ngai. See? I'm not talking of capital city of Nigeria. Ndĩraria ũhoro wa rogos, ro, which is supposed to be not L but R. R-O. Rogos. That is ushauri wote wa Mungu. Isaiah 6:9 tuciarĩirwo mwana wa kahĩ rĩtwa rĩake agetwo mũheani-kĩrĩra wa magegania. Then number 3, which is so profound, kiugo kĩa Ngai nĩ kuga rema. R-H-E-M-A-H. That means the action word, the anointed word, the creative word. Kiugo kĩu. Alright? Koguo no ukorwo wi muhunjia wina rogos, wi mutare, wina graphe, you have the word, you have memorized the Bible from Genesis to Revelation, but that word has not been activated in your life to become the Rema word. Okay? What healed the mutumia wa uraga thakame? Tige tama. Tigyo kia muhonirie. It is the Rema season. The Rema word. Now, number 4, the word means Jesus. John 1 verse 14, verse 12, those who believed in him, actually 11, he manifested. And God manifested. Taru duwe nikende na kio muhuko. But igikurutira ni okuona haya ni hau mambia. I have manifested. You see that? So Gai akiruta morowe. And it begins in John chapter 1, in the beginning, the word was with God, was with God. And with from John chapter 1 to 13, 13. That means with. Nothing existed without the word. The word was with. In Hebrew, the word with means hina. Can you say hina? Hina. Hina means face to face, uninterrupted. So Jesus was with God. The word was with God, face to face, uninterrupted. All right? Koguo, the word. Na Ngai nĩ atũgĩrĩtie kiugo gĩake gũkĩra rĩtwa rĩake. And when we talk of the Lord Jesus Christ, because these are they are 3 inseparable. That the Lord stands for Father, the Jesus, the Son, and Christ, the Holy Spirit. Christo. So Christo in Hebrew. So from Rogos, I mean from graphe, Rogos to Rema, from Rema to Jesus. Rĩrĩa waigua kiugo tondũ wĩtĩkio ũkaga na kũigua kiugo. Ũcokaga Jesu agatuĩka manifested, ndugaga kiugo nĩkĩo kĩhonokete, ugaga Jesu nĩwe ũhonokete. All right? So Jesus agoka thĩinĩ waku now as a word. Hallelujah. Amen. And that is very, very profound. Rĩrĩa tweciria ũhoro wa kiugo gĩkĩ tũkuĩte, to gũtũtara nĩ kĩũmbaga kĩrĩa gĩothe wendaga is in the word. Rĩu rĩ, mũndũ no orie njĩra, mũndũ akũhĩngĩce. Ũrie njĩra. Tau mũndũ angĩkwĩra ũngĩenda kuona mbia na maitho, ũthiĩ ũkendia ice cream Limuru, kana Nyambari, kana Kĩmende na flyover. Ũthiĩ ũkendia kĩ? Ice cream. Nĩ gwĩ kaheo karĩa gokaga ka rũhuho. No cigũrwo ũngĩthiĩ nacio? Aca.
It's a joke, eh? No atembia. Kana orere nguruwe tware Garissa. Cina demand. Cina demand. Go cina demand. Muruju tiguti aragote. Iyo na thamaki. Ati riu andu Gikuyu marenda thamaki muno. No riu ni mamenyire Gikuyu. Nyamu icio ciarĩ guoya niĩ ndona tarĩ nyoka. Ona mũthĩ itirĩ cia njũnja nyingĩra. Itirĩ cietĩkĩra Gikuyu mũno. Itirĩ cietĩkĩra. No rĩu-rĩ, tugaga mũndũ ahonokagio nĩ Jesu Kristo. Koguo ngĩrĩrwo kĩndũ kĩngĩ gĩa gũkũhonokia ũmenye nĩ gũgũte kĩragũte. Ĩka wĩ mũgĩ atĩ. Nĩguo. Yani ũthoma meciria makwa kona kũrĩa ngororete. Ũngĩrwo kwĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkũhonokia ũra na magũrũ. Ũra na magũrũ. Tiga Jesu Kristo. Because the truth is the truth. Kwĩ maũndũ maingĩ mekagwo cosmetic. Nĩwe Ngai akĩũmba thĩ ĩno rĩ, Ngai agĩtũma kiugo nĩgetha kĩũmbe thĩ ĩno rĩ, that is Jesus. O kũndũ nĩ ekĩrire tĩri wa mwanya mũno na rĩera rĩa mwanya mũno. Na nĩkĩo ũkũrora ona ta hĩndĩ ĩmwe andũ mahĩngĩcĩtwo makerwo kwĩrwo nĩ irahonia andũ. Na mũno mũno ngĩrĩa makorogoca. But you ask yourself, nĩ makwĩrwo no ihonia andũ? No ĩrĩaga kĩ? Indo cia kũhũnga na kũu gĩthaka. Ĩno no wahingĩra nyũmba wa mĩhe mbureni. Ĩkũhonia atĩa? You know logic, eh? Na kwĩrwo nĩ tuo tũnyoni tũrĩa twarĩagwo nĩ tuo twa mana. Cietagwo nditimbwa ngandũ. Icio nĩ kũheanwo ciheanagwo bũrĩ. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Na nĩkĩo mũndũ arĩkia gũka kwĩ Ngai rĩ, nĩ harĩ thĩinĩ wa theology nĩ harĩ topic ĩkoragwo nditũ mũno ti hũthũ ĩtagwo apologetic. Apologetic nĩ kuga scientific systematic defense of your faith. When you talk of science, we talk of knowledge. So you must have knowledge. You don't argue on a platform of ignorance. Knowledge ĩyo rĩ ya kiugo kĩa Ngai. Ĩrĩa Habakkuk 2:14 ĩrauga, and I will fill the land with the knowledge of my glory, not just the knowledge, but the knowledge of my glory as the waters covers the sea. Habakkuk 2:14. How does the water covers the sea? Thoroughly. You know? Habakkuk 2:14. Habakkuk 2:14. Haya. No rĩrĩ, ũmenyo wa riri wa Mwathani nĩ ũkũiyũra thĩ yothe, o ta ũrĩa maĩ maiyũrĩte iria. For the earth shall be filled with the knowledge of the glory of the Lord. Hallelujah. As the waters covers the sea. Please note that, not just the knowledge, but the knowledge of the glory of God. What is glory? Shekinah. That is one meaning of glory. Glory ni ũtheri. Ũtheri ũcio wa Shekinah. All right? Wadirikania kana karoragio atĩrĩrĩ atĩ gakoria atĩ mwarimũ wa kana kau nĩ very proud gakorio biggest korio sayest doest. Shut up, pastor. Don't talk it. Don't talk it. Ora the kabala ka. Una very ora tari that jogeri rogeire. So that Shekinah re. You remember the tabernacle? Yaga netio maita matatu. Na muthĩnjĩri Ngai athiaga ũrĩa the priest ũrĩa mũnene athiaga ũmwe karita rĩmwe harĩa hatheru ohereirwo ngengere nĩgetha angĩkua athĩnjĩri aya angĩ anini matingĩingĩra na atumia na andũ arĩa matarĩ agĩrĩru rĩ maikaraga na outer court ĩrĩa rĩu tũtonyaga with praise. Rĩu mũthĩnjĩri Ngai rĩrĩa atonyaga hau rĩ o mwaka rĩ gũtiarĩ ũtheri gũtiarĩ mĩcumaa no ciande-inĩ ciake nĩ kwarĩ na mahiga 12 makiricaga the tribes of Israel na ũtheri waumaga igũrũ. It was not artificial. It was the light. Leo niyo ĩtagwo Shekinah glory. Akahota kũruta sacrifice. Ĩgacina mahiga macio ũka-reflect. That's how the glory was. Wow. The Shekinah. Wow. Shekinah ti kũndũ. There are people who sing and talk of Shekinah, but Shekinah is not a place. Shekinah is that light.
ĩrĩa Daudi thĩinĩ wa Psalms 119 verse 105 arauga kiugo gĩaku Ngai nĩ ũtheri wa magũrũ makwa. You see that? And also in Psalms 119 verse 130, the unfolding of your word brings right and understanding to the simple. You know, it brings right. Utheri, the knowledge bring right. When you have knowledge, we know utheri. Then John says, chapter 1, okire ari utheri wathi, magithura utheri makioya nduma. So when you have Jesus, when you have the word, ni kuri utheri thini mwa muturire wako. Amen. The second stage from knowledge ni understanding. Bugwiro, okagea na bugwiro, oka understand. And Amos 4:6. Omenyo, otauku. Amos 6:4. My people perish because of lack of knowledge. The knowledge yori ina bata muno. Na nikio ndakwira any believer ni urabatara gukorwo wina apologetic in your life. That you are able to defend the word of God. Amos knowledgeably. Nanyita knowledgeably. Amos ke? Amos 4:6. I know you know that. You know that 4:6 says that my people perish because of lack of. Not Amos, Hosea. I'm talking of Hosea. No, you are. Dayari gore ta Amos iniko. Kaimu marko na Amos. Wadaba kuligwa tere. Amos no. No, okay. Nikoli Amos. Amos. Ni Hosea. Hosea. 4:6. Aha. Hosea 4:6. Andu akwa nima nagitwo ni undu matinjui. Inyue athinjiri Ngai ni muregete kumenya ona ni mukararitie urutani wakwa ni undu ucio ona nie ni ndimuregete ona ngarega ciana cianyu ituike athinjiri Ngai akwa. My people are destroyed for lack of knowledge, because thou hast rejected knowledge. I will also reject thee, that thou shalt be no priest to me, seeing thou hast forgotten the law of thy God. I will also forget thy children. There's no way you can become a priest of God without the knowledge who God is, who Jesus is. And John 8:32 says, you will know the truth, and it shall set you free. And the truth will set you free. Who is the truth? Jesus. Jesus is the truth. And the other meaning of glory, the knowledge full of the knowledge with the glory. Number 2 meaning ya glory in your toga, riches. Haggai 2. Can you read Haggai 2? Haggai. Haggai 2. Haggai 2. Haggai 2. Aye, Haggai iko na chapter 2 tu. Only. Haggai 2. Is it is it 1? Actually, it's 1. It's 1, 2. Haggai 1. Haggai. Haggai. 1. 2. Ni hagwa ka hekaru. Therefore, heaven above have. Okay. Okay. I won't. And I will shake the earth. I will shake the earth. I will shake the heaven. And the former church. It should be Haggai there. Okay. Haggai 1:6. It's just by the way. Anyway, this is just by the way. Ati muhandaga nyingi mukagetha tunini. Muriaga na mutiganagia, munyuaga na mutinyotokaga, mwihumbaga nguo na gutire uiguaga urugari. Koguo nginya kuigua urugari ni Ngai. Endi wikirite nguo no urute wendie mitumba. Ngai. Wa ni 2. That's 2. Wadi 6. Aya, Haggai 2. From verse number 6. Mwathani mwene hinya wothe ekuga atiri, ihinda ritari iraya ni ndeinainia iguru thi na iria. Ninge ni ndeinainia nduriri ciothe, mithithu yacio yothe irehwo guku nigetha njiurie hekaru ino na riri.
Githugu gikauga atiriri for that kinya kenda. Okay. Atiriri fedha na dhahabu ciothe ni ciakwa. Hekaru ino irakwo igukorwo iri na riri gukira iria ya mbere. Ni ngutuma andu akwa magacire guku na magie na thayo. Uguo niguo Mwathani mwene hinya wothe ekuga. Yes. Githugu gikauga atiriri. For thus says the Lord God of hosts, yet once it is a little while, and I will shake the heavens and the earth, and the sea and the dry land. And I will shake all nations, and the desires of all nations shall come, and I will fill this house with glory, says the Lord of hosts. The silver is mine, and the gold is mine, says the Lord of hosts. Yes. The glory of this latter house shall be greater than the former, says the Lord of hosts. And in this place I will give peace, says the Lord Amen. of hosts. So the radio horowa knowledge in our glory. Knowledge in no toga. Ni toga riu. Naigwa ni utheri. No toga. There's no way you can have the glory of God and you're poor. Yeah. If you know You're right. Jesus, to be poor is very expensive. Yeah. And it's a sin. If you know Jesus. And you are poor. Yes. Anointing without money is very annoying. Anointing without money is very annoying. And God desired to give us his kingdom. But the problem is, do we have the knowledge? Yeah, yes or no? No, you want to know another have. Yeah. So no nginya mumenyane niguo kwe. Tathoma Isaiah chapter 60. Yeah. Isaiah 60 verse 16. Haya. Niwe ukarigia na utonga wa nduriri na wa athamaki na mukamenya ati nie ni nie Mwathani. O nie Ngai mwene hinya wothe. No aroga he andu tanathoma. Wanjira Isaiah 60:16. Ne ajetie 15 probably. Okay, aje 15. Isaiah. Ndugacoka gutiganirio na kumenwo kana kuragirwo ni mundu o wothe. Handu ha uguo ngagutua kundu gwa gwitiagwo na kuo tene na tene na gwa gukenagirwo ni njiarwa na njiarwa. Niwe ukarigia na utonga wa nduriri na wa thamaki na ni ukamenya ati nie Mwathani. O nie Ngai mwene hinya wothe, Ngai wa Isiraeli, ni nie nguhonoketie na ngagukura. Handu ha gicango ngakurehithiria thahabu, handu ha cuma ngurehithirie fedha, handu ha miti ngakurehithiria gicango. Tathoma riri we Isaiah 60 verse 16. No, Isaiah 60 verse 16. Niwe ukarigia na utonga wa nduriri iyo radia wega muno na wa athamaki na ni ukamenya ati nie ati ni nie Mwathani. O nie Ngai mwene hinya wothe, Ngai wa Isiraeli. You shall suck the milk of nations. Exactly. And you shall suck the breasts of kings. And you shall know that I, the Lord, am your Savior and your Redeemer, the mighty one of Jacob. Thou shalt also suck the milk of the Gentiles, and shalt suck the breast of kings. And thou shalt know that I, the Lord, am thy Savior and thy Redeemer, the mighty one of Jacob. Iria nirio utonga. Ngai akire ciana cia ire ni gakuhe bururi wina iria na uki. Iria ni utonga. Kwa Kalenjin kana kwa Nandi mundu ahotana ihenya aheagwo iria. Ni kuonania ni kiheo kinene muno waneo. Na korogwo no urogwo na iria. Mundu agikuhura na iria no akoroge. Iria ri muoyo. Iria ri cancel. O iria twaririo horo wa kiugo kia Ngai ni cancel. And the word Al Shaddai, Jehovah Al Shaddai, na Kihibrania, the real meaning ni kuga the ability of a woman to breastfeed. So when Jehovah is Jehovah Al Shaddai, it means ena nyondo ni okuoga hariwe. Iwo na ira mwana maturagia tanguli ni Mungu akazaa Ngai ni yote katika yote ndani ya yote. Wanyita
In him, there is everything that you'd want. He is self-contained. And Al Shaddai means the ability of a woman to breastfeed. In a layman language, Al Shaddai means all-sufficient God, unlimited God, God who is able to rejuvenate. So we suck from him. That's why we know him as Jehovah Al Shaddai. Na koguo riri uyu ndiraria uhoro waguo ndungihonoka ufuate Ngai ukorwo wi mukunui. You remember one of the verse that I really love, that is Proverbs 22. Can you read that? Proverbs 22 verse 29. Proverbs ni thimo. 22 verse 29. Thimo 22 29. Yes. Aya. Muruti wa wira wikiori. Ucio no atuike wa gutwaranaga na muthamaki. Ti wa gutwaranaga na tumundu o uguo tutari. Tutu ni twahuthio. Tumikunui. Muruti wa wira wikiori. Ucio no atuike wa gutwaranaga na athamaki. Ti wa gutwaranaga na tumundu o uguo tutari kiene. Seest thou a man diligent in his business, he shall stand before kings, he shall not stand before mean men. Mean men, ni obscure men. Obscure men ni mikunui. Ngai ndakareka urumame gwi tumundu. Nguo iyo rari iyo ne vocabulary da kaburo. Tumundu o uguo. But the thing is, ni urathoma hau mbere irari uhoro wake wa kuruta wira wina umenyo, skillful. And actually that Proverb chapter 22 verse 4 irauga atiriri, irauga the reward for humility and fear of the Lord is riches, honor and life. Irauga atiriri. Tabuthikĩrie verse 26. Ndukanatuĩke wa kũrũgamĩrĩra mũndũ agĩkomba thirĩ. Yes. Iyo ndanakwĩra. Ũtuĩke garanta. Ũngĩgakĩaga gĩa kũrĩha nakĩo. Ũgatunyo ona ũrĩrĩ ũrĩa ũkomagĩra. Exactly. Wa? Nĩguo kũrĩ. Ndanagũkania ũguo. Actually, wamenya Ngai wega ona gũkomba ndũrĩkombaga. Na ndũgatuĩka garanta wa andũ. Tondũ nĩ andũ anini mahĩtũkaga kĩgeranio kĩa mbia. Very few. Na nĩkĩo kuona thĩinĩ wa 1 Samuel 24 rĩrĩa Daudi arogotirie andũ arĩa atongoragia 10,000 marĩ andũ baita matatũ, is it 4? Andũ marĩ na distress, mena ruo rwa ngoro, andũ mena mathirĩ, andũ anyamarĩku, andũ aya gũti mũndũ ũngĩgũteithia, mũndũ mũnyamarĩku ndangĩgũteithia. Nĩguo. Mũndũ wĩna mathirĩ ndangĩgũteithia. Watuĩka mũrata wake agĩtahwo hau nĩho gatahĩrwo. Wanyita. Eto nyamũ twĩkĩraga thimũ-inĩ twendagia guoya ũkaiguaga atĩ nĩ ũĩ ng'ania nĩwe watuĩkire garanta ĩtwa maheni. No nĩ ũru gũtuĩka kuoya ta rĩu ona namba yaku rĩu to nĩ njũĩ nĩ ũcĩvĩte na ndiũ njĩtĩte atĩa. It's good to have men of substance in your life. Men of substance in your life, because you always attract what you have. Really, naigua nĩ ũtheri na nĩ ũtonga. Now, how comes nĩ kũrĩ andũ mararagĩra? How comes nĩ kũrĩ andũ mang'eng'anaga? Much as we talk about this prosperity ya Ngai rĩ, na nĩ ũrona thĩinĩ wa second Chronicles 20:20 Jafitha ararũgama akera andũ mwĩhokei Ngai na nĩagatũma mwĩhande. Mwĩhokei anabii akwa na nĩ mũgatonga. You will prosper. The thing is, mangĩigua atĩ ũhoro ũyũ matatũmĩirwo, nĩ mũregete ahunjia, nĩ ũkinyĩte handũ ũkamena andũ a Ngai na nĩ ũrenda ũtonge. Ũngĩgĩtonga atĩa? Tondũ Ngai rĩ, Ngai ndarutaga wĩra igũrũ, nĩ arĩ mũro wake gũkũ thĩ ĩno. Nĩkĩo tũtuĩkaga arutwo a wĩra hamwe na Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ andũ moĩ Ngai mamũmenyete, na wĩra wa andũ acio moĩ Ngai nĩ kũmenyithia Ngai kũrĩ andũ.
nĩ kũmenyithia Jesu kũrĩ andũ marĩkia nĩkĩo Paulo aratonya agakora andũ ethene akamera kĩgongona gĩkĩ kĩamũrirwo Ngai ĩrĩa ĩtoĩyo nĩkĩo ndoka kũmwĩra ũhoro wa Ngai ũcio. So that is the knowledge that we need to grow deep in the God, and more we get deep in God tũmenye knowledge ona tũtikarutwo nĩ mũndũ kwĩhia nĩ ũũ. I know. Signal nĩ akanaga. Wathi kwĩhia. You get to a level where mũtheru agagũkania tondũ wĩna knowledge Jesu no. Jesu, he's not just a savior. He is your master. No gwathaga gĩthũri tugaga ni Bwana. And any woman ũhikĩtio mũthuri wake nĩ amwĩtigagĩra na to kũmwĩtigĩra kũinaina nĩ amũheaga. You know, some believers they don't fear God. Na maandĩko marauga Saitani nĩ atigĩrĩte Ngai ona akainaina. He fears God and he trembles because he know who God is. Atigĩrĩte Ngai kana Jesu? Ciothe nĩ kĩndũ kĩmwe. Ona Jesu nĩ amwĩtigĩrĩte na akainaina. And actually ona Jesu gũkũ thĩ ĩno ndathire kwa Saitani. Andũ matimenyaga ũguo. Ndarĩ na agenda na Saitani, athire kwa ngoma. Ngoma nĩ maroho marĩa makomete okiri-inĩ, ĩtagwo hate na gĩthũngũ. Na kanua kau nĩ kega mũno. Ona ndĩraikara ũguo. Ngũkũ ĩgĩtambũrũkia. So gaka nĩ gũkahea mũndũ vitamin D. Gaka? Nĩko gaka. Okay. Kũrĩa gũtarĩ riũa no manyuire ndawa. Ngai nĩ atũrathimĩte mũno. Na nĩ ũĩ mweri ndũkoragwo na ũtheri. Mweri ũheagwo ũtheri nĩ riũa. Alright? Mweri ndũrĩ ũtheri waguo. Ũheagwo ũtheri nĩ riũa. So ithuĩ tutikoragwo na ũtheri, tuheagwo ũtheri nĩ Jesu Kristo. Oh my God, that's powerful. So without knowledge, without Jesus, you are doomed. Actually, ono gia phrase atiriri, without Jesus, you are a fool. You are. Agiona kiugo kĩake kiugaga atiriri, mũndũ o ũguo nĩ mũndũ ũtarĩ Ngai. Ona angĩthimwo ratiri-inĩ ũritũ wake nĩ mũhũthũ gũkĩra tũhũ. Yani haigagĩrĩrwo nyama rĩ, haigagĩrĩrwo we wĩigĩrĩrwo ho. Ũkũregister we tũhũ. Tũhũ nĩ mũritũ gũkĩra. Tũhũ wambate. Nĩ mũritũ gũkĩra. Wambate gũkĩra. Na nĩ negative ya negative. Yes. Tũhũ. Vanity. That's why you need to know God, have Him, because it is in Him we live and breathe. Amen. And when you have the deposit of God, no koro wiko we no tonga. Amen. All right? Koguo utonga ucio ri uramba guka ngoro-ini yaku ugatonga. Meciria maku ugatonga. Because if you can have it in your mind, you shall have it. Amen. Kiria giothe wendaga, because the creative word, the rema word, iria twaruta no horo wayo. Iria twambire kuga ni graphic, you read. And it's in the Bible. And the Bible stands for basic instruction before leaving the earth. B-I-B-L-E, basic instruction before leaving the earth. So these are instructions in the Bible. These are menu in the Bible. Niurenda guikara maisha mega, study the word. Do you know, Kate, how absurd it is to Christians? Maugaga nĩ mendete Jesu, na Jesu nĩ akuire nĩ ũndũ wao. Hĩndĩ ĩmwe ndathiaga Kigali. Rwanda. Na bathi maita maria yarugamagio with no apology nĩ itheramu more than 5 times. Twataka kuswari. Na uti mundu ungiuria kiuria agacomoka uguo agaturia maru. Arorete meka. Daika daidano with no apology. Maita maria ngari yarugamagio. Mekewera thereririo ndonire kwina kiguo kiuru. Maita maria ngari yarugamagio ni Christian yagithuguma kana kuota agure indo ari no ti kuhoya sincerely. Do you know, and I know this is a fact. Mwithira he maundu matano etiquette me very powerful kwe mwithira and very passionate. Maundu maya etiquette number 1 ni kuhoya Ngai ala maita matano per day. Na ithaa rĩa kinya rĩrĩa kũhoya one na biacara ĩrĩkũ kwenda gona wĩra nĩ kũhingahingaga ona ũngĩũka ũrũmĩte mbia ũguo na kanua no ahonoki ta Sunday nĩguo gakoragwo gekeru. Ũngĩthiĩ Central gũkũ gwetagwo Central Province thoko nyingĩ ikoragwo Sunday mĩbira Sunday nĩ gwa thoko muthenya ũrĩa mwamũre wa Ngai ũrĩa wagĩrĩirwo kũhe Ngai gĩtĩo. And you know the book of God says, the book of law, the one of the Torah yandĩkĩtwo nĩ Moses, atĩ mũndũ ũrĩa ũtagatĩa mũthenya wa Thabatũ agĩrĩirwo gũkorwo akuĩte. Andũ aingĩ makuire tene.
to matiteaga muthenya uriku. So to a Muslim, mahoya ni kindu kivata muno. It's intimacy. Na matiuragia rotha, what if today utonye ngari-ini uge please excuse tutana kura nderebe reke tuhoe megukorwa mone ta wi wanja koyo mone ni uramatera mathaa muguruki we mathaa mao ni urate. And we have what it takes, the creator of the universe thiini witu, the savior. Why do we fear? Sometimes I don't even think it's fear. Sometimes it's ignorance. Ni kwaga kumenya. Ukaigua mundu akiuga we ndaumburaga Jesu ni mwathani. Aumburaga au. Gwitũ tũtitindaga tũkiuga. It's a big was kabisa. To nginya njuge. How? Ndũngĩaga kuga tondũ rĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩrauga nao mamahotire na ũndũ wa ũira wa kanua kao. Na thakame ya gatũrũme. You must say it. Yes. Kanyamũ ndonire kega kuga ine sawa. Kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Unasema umeona mengi. Ushaona crusade ya Catholic. Thira mbere akiugaga nĩ ũrona mũkũrino wĩna ihu. Nĩ mahithaga ndũngĩmenya. Aca akũrino mũthigari wa traffic mũkũrino wĩna ihu. Mũthigari wa traffic. Mũthigari wa traffic ena ihu. Mũthigari tu wa traffic mũkũrino nĩ ũrona. Kira ngũbia igũrũ. Kira mũthigari. And by the way, gũtirĩ no menye ithĩramu nĩ marĩkũ. Nĩ harĩ kanitha ndiuga ndĩrahĩtia nĩ kanitha wĩho matiĩtĩkĩtie mũndũ nĩ agĩrĩirwo kũiga mbeca bengi, matiĩtĩkĩtie mũndũ nĩ agĩrĩirwo kuoya mũthigari. Nanyita rĩu tũu na no wagĩrĩirwo kũmenya tũu na tũtiga gũtange tũu tũkanitha tũmwe ta tũu twĩna ũgũrũki. Ti ũgũrũki, hena thio rĩrĩa menayo nĩ ciĩtagwo dogma. Dogma rĩ, dogma ciĩtagwo philosophy na clever akanitia for witness. Yes, nĩyo ndona mũndũ wa Jehovah Witness mũthigari kana no mekuo nĩ harĩa rĩu matangĩkiuga nĩ othe makĩrĩ Christians. Ũngĩtonya kũu no waingatwo no atuĩka excommunicated. Kanitha maũndũ mangĩrĩ maritũ gwĩciria ũhoro wamo, no harĩ handũ manjakaga mũno maugaga thĩ ĩno nĩ kwao, ti kũndũ marathiĩ akai nyũmba ici nĩ inyuĩ mũgatũtigĩra hau aka nĩ hega hau no njĩtĩkanie nao. Ihoya rĩa Mwathani rĩ, ihoya rĩa Mwathani ndĩramenya ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, angĩkorwo nĩ ũroka tũrathiĩ gwĩka atĩa tũweterere nĩtũgũikara occupy till I come. Now kowe nĩ agoka ikare gũkũ rĩu rĩ na nĩkĩo tũrabatara kũbundithia andũ aitũ, nĩkĩo tũrabatara kũmabundithia kiugo kĩa a lot because people perish because of lack of knowledge. Actually rĩ ona andũ makenetio rĩu mũno maũndũ ma magongona ngawĩke atĩa nĩ ũndũ wa maũndũ mau gũkorwo ndũrĩ na knowledge. Mahoya rĩ, how do you pray a God that you don't know? Exactly. And a God that you don't believe in. Na twabundithirio ihoya rĩa Mwathani atĩ mũkĩhoya ti atĩ tũhoyaga ihoya rĩa Mwathani ukagai nĩ format ya kũhoya. Mũithĩramu nĩ etĩkĩtie na kũhoya. And the word of God tell us ti tũhoya maita matano. We pray without ceasing. And wamenya kũhoya, the distance between you and God is prayer. Yeah. And prayer is intimacy. Nĩ gũthondeka ndũgũ na Ngai. Na koguo no kĩhoya gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũ-interact or disrupt. Because it's a business between you and God. Ketina harĩ mũthenya horagia thimũ ngagwa ndikwenda kũigua anything onoko kwĩna mbeca kana key. That's my time with God. So number 2, mũithĩramu nĩ etĩkĩtie ũtũũro-inĩ wake nĩ agathimeka. Ngai amũiga mone agathimeka. Ahonoki naigana twĩriragĩrie gũthiĩ Israel ũtũũro-inĩ witũ ũcokanĩrie mbeca ũgathiĩ kuona kũrĩa the Holy Land. Kaingĩ andũ matonga menda gũthiĩ Dubai. Seriously? Singapore, Seychelles, Zanzibar. Na Seychelles nĩ gũthaka. Seychelles is very beautiful. Haya, number 3, mũithĩramu nĩ etĩkĩtie atĩ Ngai amũige muoyo agaka mũthigiti akĩre Allah. Eika na mũithĩramu ona kũrĩ woragire ũngĩ
magicindana ni gwaka muthigiti ndwikagirwo harambe ni mundu umwe wirutagira kaka. What about we Christian? Twikaga harambe kit. Ni uranyonirie nyumba uraka na ni yaku ni harambe wikite. He nyumba njiriga gwakira ngui hakure ona tangeingata muici ngui iyo ikugaga iyo na arume na ndamekire nyumba irahuthira 20,000 teo na arume niko hakuru yahakurirwo ni arume riu ni itigagira ti nguku nyumba kanini tu material icio 20,000 kwi mundu kuruta 10,000 uguo aka nyumba ya Ngai ni gutunywo na kiugo kiria thomire haria ri kiria hagai imwe ri ati muriguaga murikiraga kuona mutigwa rugari tamaka murikiraga indo mihuko ina mahoro ni tondu riri muikarite kundu kwega no nyumba ya Ngai ni kigigi nona when you have the zeal of the house of God, you have the zeal at the way what it takes ni ugwakira ni kuri andu makarathimagwo ni Ngai akauga ni gwakira tata nyumba ni gwakira my brother nyumba, which is very good. No unyitwo ni undu ucio uge ni gwakira Ngai nyumba ndi ikanuko ni amabati in your lifetime. All right? Murata witu na ni njui ni ukumumenya ri Margaret wa Muchai kanitha uria njiriirie ri ndamukorire ho ngithie kuhoya kinjira atiriri ni rufu arekira na indo ici ciothe hatire mucirika wekira kindu nyumba ya milioni ta 10 agakeika ti yake. Nyumba ya Ngai na ina tairo undu ucio kihutia muno mundu ona mbia ta icio handu ha gwiciria gwaka nyumba ya Ngai arehiria kugura turera yako migukumi twi hamwe atungatire Ngai tu atware kiugo kia Ngai Mombatha kuria kungi aza aragura indo icio ekage maundu make biashara cia ani kana kwambatia flat no igo mundu wina zeal arauga nie ngwenda gwakira. If Christian we are so blessed we would have this revelation what the word of God is kira twara nigio tukagetha. We have a revelation that we have the creative word tondu ni haga kinya handu na kiti dana kwira iguru kwi mafuku mana ifuku ria muoyo ifuku ria gikuo na Bible na ifuku ria kiririkano. You read in Malachi chapter 3 verse 16 na wandu acio maranageria o mundu na uria ungi makiaraniria o mundu na uria ungi Ngai akigwa iguru agitia maritwa mandu acio mandikwo ifuku-ini ria kiririkano we ongeririkano nake na twanjiririe cue no wega tugatiriri he muthenya umwe ugakorwo ithanduku wiika ithanduku ritari murango ithanduku ritari ventilation kiria gigia kutu no 6 andu aria woi mebata andu aria maugaga mathanaga hindi iyo ndigana wari ku hindi ya micuki micuki agwetagwo andu makamaka twathire maguru ni ndirikanaga twaumire maguru Kasarani nginya tauni gutire ngari andu acio the methi tumaririkana no methi niki watiga wekira Ngai wi guku thino thengia na kuria ri thengia na kuinvest thiini wa miturire ya andu na guitanga ri na gukenia shaitani tondu andu ingi ni ta madesign to maikare thino makenagia na entertainage shaitani ri ni ta kwathiririo mathiririo kumutungatira ri niki watiga wekira Ngai. You cannot do that unless you have the knowledge who Jesus is and unless you have a relationship. Muithiramu ni etikitie na Korani na Korani ingigwa aturagia maru agakis amioe ya kuhoya muhera. Many Christians, they are Christian but they don't even have a Bible. Bible iria enayo ni yake na muka na kwasa niria magurire by force mwana wa wagithie secondary form 1. Good news kana thimu-ini na thimu no yonagwo waganu. Is it not sad? Very sad. I have a Bible that I bought 12,000 kahinda gathiangu. What is in that Bible? I love it. He mundu wanahaga gatundu waguraga ngatheti o muthenya ngatheti 3 na muthuri ucio ni uria wanyitithitie Kenya tariu ni aturaga ehugaga onaga ndeto ciake taingi kwa ngatheti-ini koguo na ti ngatheti aguraga thome ni guoya. Wow. Gwake ngatheti cia bangitwo igathi iguru every day he would buy. There are people today are addicted
Nĩ agũraga ngathĩti na ti ya gũthoma, aige ngari-inĩ tu. Yake. Haya. Ona haha hakĩrĩ Nyagaru hakĩrĩ mũthuri warĩ addicted. Marendio maya ma gĩthani. Anjĩrĩte wakĩona handũ ngamũhũrĩra thimũ akagũra. Amatigire hau. That is addiction. There are people who are addicted na ngathĩti. Taruo mũndũ ona no wĩcirie ngathĩti, wĩrĩga kũgũra ngathĩti rĩ. But there are people who buy. Ti ya gũthoma. One tu nĩ agũra. Twĩ hamwe. Why can't we have people who can get addicted to the word of God? Amen. You read the word of God. You study the word of God. You pay the price. I remember the former president, Moi. Moi, endirie mũgũnda akĩgũra Bible. No the current president. Nĩ kĩrĩa gĩtũmaga mabeba maingĩ wone Ngai akĩmwĩka. He karũrĩrĩ gatarĩ kagũrĩrwo Bible, agũrire rũrĩrĩ rũu Bible akĩmatwarĩra. Makamenye. I heard that the other day, mathiĩ makamenye. Kĩheo kĩrĩa ũngĩheo mũno nĩ andũ mokĩte ũhiki waku rĩ, ti mbia. Nĩ Bible. Nĩ Bible. Na andũ aingĩ ona maheo Bible matimenyaga nĩkĩ maneo. Monaga tarĩ ibuku. The person who taught me to know Jesus, mũndũ ũcio nĩ ũtonga mũnene mũno aheire. Because I am what I am today because of the word. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo kũroraga andũ a Ngai. Na tukamarora na wendo mũingĩ. Twamenya wĩra ũrĩa marutĩte. Ĩndũ angora ndĩna mũthuri na mũtumia. They are quite elderly. Andũ acio they are above 70 years. Twakoragwo nao kanitha. Ndĩ mũhunjia wao. Rĩrĩa maranyonire social media-inĩ, they just want to come and have a cup of tea together with me. Ona maga kũne kĩndũ, but they appreciate, they tell me. We used to have a lovely time. Mũndũ ũrĩa wothe wendete kiugo kĩa Ngai nĩ athiaga kũraihu. Amen. Maũndũ macio twakwĩta ma mwĩthĩ nĩ maigana. Kũhoya, gwaka mũthigiti, kwenda Quran, kwĩrĩrĩria gũgathiĩ Mecca. Namba 5 rĩ. Do I forget? Namba 5 nĩ kĩ? It's there. Namba 5, it's there. Maũndũ 5 that they really attach themselves. Mwĩroreri onawe sharia ũndũ ũcio ũngĩ wa 5 mendete. Because this thing we were taught as a history tugo. And no tuge atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda Ngai. Na tũinire rwĩmbo wĩhoke Mwathani. Tũinire atĩa? Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ moko-inĩ gwake ndũkahotwo. Ũrĩa ũngĩina tu bata nĩ ũmenye Mwathani. Ndĩ kanitha wa Mũpea, and this is the parting shot. Nderirwo I was created to know God, to love him, to serve him, and to live with him forever. I will never forget that. Ndombirwo menye Ngai, ndĩmwende, ndĩmũtungatĩre na ngatũrania nake tene na tene. Kate, tacokera maũndũ macio matatũ mana na Gĩthũngũ. Ndĩmũmenye na Gĩthũngũ. To know him, to know God. I was created to know God. Perfect. To love him. To love God. To serve him. To serve him and to live with him forever. Now say it better because now you know it. I was created by God to know him, to love him, to serve him, and to live with him forever. Perfect. Amen. How do you serve? How do you serve somebody you don't know? Yeah. How do you serve So the key thing is to know him. Do you know? How do you serve somebody? How do you love somebody that you don't know? You can't. You can't. Know him. Tarĩu mutumia akona uge nĩ anjũĩ. Tondũ tũikaraga nake. You see that? I never married my wife. Tondũ tũhanaine. I would have married my sister. Konda caragia kĩrĩa tũhanaine nake. But I married somebody tũgaikarania nake. Now she has known me. I have known her. Akamenya weakness yakwa, ũhũthũ wakwa. Na she knows, she can at least say she knows me. There was a time I was in Mombasa doing clearing and forwarding. Na diarĩ bachelor, ndarĩ single. Kwĩ difference ya single na bachelor? Nĩ gũkĩrĩ mabachelor. Okay. Mabachelor mekwendirie kũruta ũhoro ũcio. Ndagũrire ite 2, kĩmwe gĩakwa na kĩmwe kĩa Ngai. So I would talk as if God is seated there. And that was the faith that I had. That is zeal. That is zeal. It was so much in me.
I remember those days that when I the charisma that was over my life, I would study the word. In fact, story Romans 3:23, all have sinned and have come short of the glory of God. Hallelujah. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whatsoever believeth in him should never perish but have everlasting life. I would flow and I flow because that's the kiugo kia Ngai. Na ngarikia na John, for those who believe in him, he gave them power to become sons and daughters of God. Amen. Those young good days, kiugo dafu dithirio thiini wakwa. And that is why we are putting this truth to people. Even the basic of ABC of the gospel. Andu mamenye wihoyagire. How do you think Katie ngikura ni ndiratongire na riu mbeciria ndina cio ndirecirie ndigũcoka kũgucia rĩera rĩrĩ nĩ mũrathukia rĩera mũno ngũcoka kũgucia rĩera rĩakwa purified nguĩte mũtũngi. You're asking me, man of God, you've grown crazy. Are you mad? Are you mad? How comes ati we no wetereire mwaki wa kwanyu riria mwaki wa kwanyu ugoka niguo muhoe na gutongorio ni mutumia ono toi mutumia ucio kana no wa saitani kana ati atatongoretie mutihoete. You need to pray. Pray like Nicodemus. Pray like Bartimaeus. Bartimaeus means mwana wa toho. Vanity of vanity. He shouted akiuga Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. That is a prayer. Ihoya rĩkũhunjia Ngai. You understand that? You pray. Ndũrahoya tondu hena menu. Ndũrahoya tondu atĩ nĩ mũthenya waku wa kũhoya. Me I pray even day jamu-inĩ no maitho itekũhinga. You don't need to close eyes. Na maũndũ maya ma kũhinga maitho ndio marutire ku because it's not even biblical. Ati ũnogirie andũ hingai maitho tũhoe. There is nowhere that is written that. Does it mean that takanyau aici wala kũnjĩra the bride people mahoyaga ida maiguaga angĩ maikaraga yes ona kũrĩa andũ marute ngũbia rĩ. What are you saying? Mane maũndũ religious na andũ mona ta mena Ngai. The purpose ya kũhinga rĩ nĩ no ũhingũrie maitho na ndũrona. Because looking is not seeing. Looking is not seeing. Kushodia tikona. When you see, you interpret. Ndiakuri hede motosha manirie na Ruben Kigame. Ge introduce okolewe, you met Bishop Shama. Okay, I see. Na Ruben idonanga kugu seeing is. Looking is not seeing. But you can see. You see beyond the horizon. Exactly. Mwena maidona motionaga. So you when you know God, ona muhoere urihoyaga mudu uwe. All right? God wants to reveal himself to people so that you serve a God that you know. Nigetha mundu ugioka gukurehere matoho gwagikaga spiritual gymnastics ukamwira shut up. I know my God. And I know how he does. Daniel say young people will faint, but those who know their God, they shall do exploits. Wow. Those who, the knowledge of God. And you see this, Romans 8, you start 28, all things work for good to those that love the Lord. Verse 29 says, those he knew, that is the foreknowledge, he called. Those he called, he justified. Those he justified, he predestined. Wow. Those he predestined, he glorified. And we've talked about the glory. So you cannot be predestined by God. You cannot be justified by God. You cannot be called by God. Then you don't have the glory. When we know God and when we know Jesus, the Savior, nitogeaga na fellowship nake. Yeah. Na nejo netoria maundu mahinya mundu ungienda kwaria na Bishop 0723241120. Yes. Imi thegio muno Bishop kuri maundu maingi muno twamenya na toria andu matwaranaga mari arata ungikorwo wi murata wakwa ndingĩigua thithi gukuhe kindu giakwa ungikorwo wi murata wakwa. No tutoyaine nawe ona ndungihota kuni approach. So rimwe ndona tari turitwagia maundu tugatindaga tugithie nginya ati twathii fasting ya thiku 40
no niwe utoyaine na Jesu korwo niwe waine na Jesu niwe mwene indo cio ndaratinda ndurabatara gutinda ugistruggle muno ati nigetha akuhe kana utinde ugitungumania muno nigetha akuhe urabatara kumenyana nake. Kate, Christianity is not based on do and don't. Yes. Ni ndakena muno ni kuthoma kindu ona nie mwene na ngwira wa bishop hindi ciothe riria twacemania you impact. Thank you. You have a spirit of impartation. Yes. New impact, new to impactaga a lot of knowledge. So ona nie ndinauma uguo ni ndauma ndina kindu na ndiretekio na mwiroreri witu wa katejijo official ni auma ena kindu nduri na maundu maingi urabatara kumenyana na Jesu to niwe mwene indo ciothe. We ni umenyanite na Jesu ni umuye murata waku kana no kuigua muiguaga kana no kwaria waragia ndeto ciake utoi depth kana uriku wa kumenyana nake muthenya umuthe thura kumumenya na wone muturire waku ni gucenjia tondu kiugo gake kirauga silver and gold belongs to him and everything else that is in this world belongs to him. Mutheni twakurathime na gwike wega ona ukimenyana ona Jesu na ni wega muno ni gutu support. Thank you ni gutwenda, thank you ni gutunyitirira. Ndaguthaitha we ta subscribe te tikira go subscribe katejijo official tuka family imwe itu na nigetha tukiote gugitwara na wega. Ebi twakurathime na gwike wega na basha koitiri iracenjia no iria 0722278742 0722278742 ngenda twaranĩria mwe nawe itikira tukuhurira thimu na ni thengio muno ni aria mukoretwo mukihurira thimu amona tukona na privately out of the cameras na tugakiaria na ngona Ngai akiresto muturire wanyu. I'm proud of you people. I'm so proud of you. Inyuĩ mukoretwo mukiuga riu ni ndaigua ni ndakinya mwisho no tondu wa gukinya mwisho uyu giki nikio kiambiriria kia Ngai na ndikumurekia tugutwarana hamwe na ithuĩ na inyuĩ nginya hindi ĩrĩa turirugama na twihande tukio haha turute uira tuge ati twari aguthira no Ngai akirega na ithuĩ. Ngai witũ akũrathime nginya hindi ĩrĩa turirana na video-inĩ wengi. Shalom.